Thiko ya kere ya guthikiriria honge itiganite mbere ya kamiti ya UIGUANO Ciikaro-ini cia Bomas kihiri kia mendekithia ma kwagirithia mutafanĩrie wa ITHURANO ni gitemanirio. Kamiti ya gutafaria mihang'o ya ciama cia kiũteti irendekithia mawira ma makamishona IBC na urugamiriri wayo mataurwo kiwatho niguo gĩthurano kĩahĩtana o mũndũ agakuithio mũrigo kĩũmbe na oho makĩendekithia makamishona IBC mongererwo nginya 9 na makamũrwo nĩ ciama ciothe nyandĩkithie kiwatho. If we can have the committee to have 2 members, a man and a woman, to represent the 2 coalition party, so that we can be 9, and then we continue to complete the process. Then for purposes of future, for prosperity, that is where we felt that now PPRC will be organized with more other members. Whilst this committee is considering our proposal on the matrix used to appoint commissioners, we are proposing for inclusivity that we have 2 positions allocated to the political parties, to all the 90 political parties. Kamiti ĩno oho nĩ yendekithĩtie maumĩrĩra ma gĩthurano magatumagwo ĩmwe kwa ĩmwe kuma ceceni-inĩ cia ũikia wa kura kũrĩ nyũmba cia mohoro, ceceni-inĩ cia gũtara kura icigo-inĩ cia ũmbunge ona county na rwenda-inĩ rwa mũingĩ nĩguo gwĩthemana na nganja. Ihinda-inĩ o rĩu kamiti ĩno ĩrendekithia gĩthurano kĩa mwaka mũthiru gĩthũrimwo. Results are scanned and transmitted directly from the polling station, not only to the National Tallying Center, but to all accredited political parties, all accredited media houses. Would you agree with me that fighting for elections in this country now is the province of the rich? The young Kenyans have no chance because and I think that's why this itself breeds corruption. Interests of putting the ghosts of 2022 to sleep. That we have a complete audit of the elections. KANJU ya DINI ITHENYA-INI rĩayo ĩrendekithia thirĩ wa bũrũri ũtarĩrio harĩa ũkinyĩte na nĩguo kũgitĩra mũkenya kumana na mbĩgĩga ĩngĩ ya magoti. KANJU ĩno ĩrendekithia tabarĩra cia thirikari cia waki iria itambĩrĩirie irũgamio na kũngĩhoteka thogora mwerũ wa maguta ũmũrĩkwo kerĩ. Mĩtabarĩra-inĩ ya gĩthurano KANJU ĩno ĩrendekithia kamĩtĩ ĩrĩa yamũrirwo gũcaria makamishona IBC ĩthiĩ na mbere na oho marenda IBC yehererio wĩra wa gũthũrima mĩhaka na ithenya rĩu kũmbũrĩrwo kamĩtĩ ya mwanya rungu rwa watho wa mbunge ĩtabanagia mĩhang'o ĩno. The Council proposes the removal of the boundaries delimitation function from the IBC and locating in a framework established under the Act of Parliament with multi-stakeholders representation that is set up every 8 to 10 years. Proposes the establishment of an independent and multi-sectoral task force to audit the electoral process to identify all the loopholes and weaknesses of the electoral process and elections. Igecia ikundi iria ikinyire mbere ya kamĩtĩ ĩno nĩ rũrĩ rwa Saboti rũrĩa rũrenda kũmbwo kaunti ya Mount Elgon igũrũ wa kĩrĩa maugĩte nĩ gũtiganio rungu rwa kaunti cia Trans Nzoia na Bungoma manyaganĩte. Out of 11 CEC members, Sabaots are only having 1 CEC, and that is the only county that they can call their county. County kwa sababu ya development, si kwa sababu mwingine, kwa sababu hatupate development. Nyo wa rũciũ KANJU ya mawakili LSK na kĩama gĩa gũtetera aruti wĩra nĩ itanyĩtwo. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.